riri ithurano nene cithiete na mbere na gukuhiriria ateti matirakoma makiendia cioneki ciao na kuha muingi kumanyita mbaru ithurano-ini icio. Kaunti-ini ya Nyandarua, uria wari minista wa maici Cecily Kariuki atongoretie ateti kihiri aria maranyita mbaru utongoria wa kiama kia Jubilee gukihurira ndebe na kuria muingi wa gicigo kiu gukinyita mbaru. Mundu mutongoria wina bata na muikari wa Nyandarua na Shamata oke amurutire wira. Ndiranyitire hau na ndi tayari kuruta wira ucio. Wa keri muranjira mbara cia igana ni cia katia cia kaunti, muranjira cia igana ni cia katia. Cecily atongoretie kambeni ciake na cia kiama kia Jubilee mugithi-ini uria uhungurite matura matiganite ma Ndaragwa ari hamwe na mairo 10, Subuku, Shamata, Pesi, Ndaragwa na mairo 4 kuria moritie muingi gukeyumiria hindi ya ithurano cia wamurani. Kuga safari hii ni tukwibanga ithe tigwe tureka riu ndagikeno ni kwibanga ati tutikubangirwo Nairobi, tutikubangirwo Mathira na kuria kungi, tukwibangira guku. Angi aria manyitanire na Cecily Kariuki kambeni-ini ici ni wakiri Njihia Mwaiganjo uria urahuranira gituro kia useneta na mutongoria wa Ndwethi Sasha wa Mai uria waniriire kuhuranira gituro kia mumbunge mutumia wa Nyandarua. Kumera matigetikire kuma kiama kia Jubilee ndonoke kiama gia gwitu noke kiama gitu nturamera muno tukamera ona wathura president uhana atia gutire hindi ugateithika aikondu guthura MCA mwega aikondu guthura gavana mwega na senator mwega. Atongoria aya mahinyiririe a Kenya kuhimbiria thayu makiri ihinda riri ria kambeni na guthingata atongoria na ateti kwihuga na miario ngicungira ngui riri kambeni cia kiuteti ithiete na mbere na gwakiriria. Tumenya ati thayu ni kindu gia bata muno tondu tutikwenda kuona ciana citu ikihurwo na tutikwenda kuona tugite brothers kana sisters kana tugite andu makirua gukia kwagite thayu. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.